Itanda 500 iria ithondeketwo na njĩra cia mwanya nĩguo gũcihotithia kũhũthĩrwo thibitarĩ-inĩ nicio igũkorwo ikiheanwo hatarĩ marĩhi kũrĩ thirikari cia kaunti itiganĩte. Na hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Gĩbico augĩte o kaunti ĩgũkorwo ĩkĩheo itanda 10, ĩndĩ kaunti ya Nairobi ĩkwamũkĩra itanda 40 kumana na namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Itanda ici itanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ namba cia arwaru a COVID-19 irongerereka thibitarĩ-inĩ. Nĩ ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ, itanda 170 iria irĩkĩtie gũthondekwo nĩcio iheanĩtwo kũrĩ thirikari cia kaunti 14. Nĩ imwe cia kaunti iria igunĩkĩte ikereka-inĩ rĩrĩ nĩ kaunti cia Nairobi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Laikipia na Kajiado. Mathondekete itanda 170 na turenda mathondeke itanda 500 na itanda icio o kaunti iraheo itanda 10 free, hatirĩ kĩndũ mararĩhi, na tigano Nairobi iraheo itanda 40. Mũbango ũyũ wa gũkũria thoko ya indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku nĩ President Uhuru Kenyatta, kũrĩa anake erĩ a mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu maheirwo kandarathi ya wĩra ũyũ, ĩndĩ kumana na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca nĩ wambĩte kũrũgama kwa ihinda. No kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thirikari nĩ yaingĩrĩire na ĩkĩheana macini cia gũkinyanĩria wĩra ũyũ, ũndũ ũrĩa watũmire mĩhang'o ya ũthondeki yambĩrĩrie mweri-inĩ wa kerĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩgiginyana na ũhoro ũyũ kuma July 15 mwaka wa 2020 kũrĩ kahinda karĩa twambĩrĩirie na tũkĩ-innovate gĩtanda gĩkĩ, maũndũ magĩthiĩ makĩrũgama kidogo na tũkĩgĩa na kĩgirĩko kĩnene mũno tondũ wa maũndũ twekĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, nĩ ũndũ wa marũni tuoyete, no gũgĩkinya handũ tũgĩkora tũtingĩhota gũthiĩ na mbere tondũ nĩ anake anini nĩ moete marũni, nĩ mathiĩte magekomiti mũno. Tukiona twĩ Ministry ya Interior tuoe mbeca citũ iria cia training handũ ha gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga ma kĩndũire, tukiuga icio tũkũgũra materials, andũ aya me in distress tondũ nĩ andũ aitũ, tũmateithie. Anake arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ maugĩte marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo marĩkĩtie gwaka itanda ciothe 500 ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte, na mongereire atĩ macini iria maheirwo nĩ ikũmateithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtheremia ũthundũri wao na njĩra ya gũthondeka indo itiganĩte cia cuma. Nĩ ũcenjetie itũra rĩa Gĩthũngũri na njĩra nene mũno, na njuge ongo rĩu nĩ arĩa mararĩra na ithuĩ, amwe a acio a youth nĩ makoragwo mena families iria depend nao, angĩ nĩ masapotaga aciari ao, na mahinda marĩa megũka wĩra tũkahota kũmarĩha ona kĩmũthenya thutha wa wiki ĩmwe tũkarĩha mũndũ na 7,000 kana 10,000. Mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũsupport family yake kana family yao ngone aciari yake. Wĩra ũyũ rĩu wanjĩrĩria nĩ kuga wĩra ũyũ ndũkahingwo tene na tene, tondũ ona itanda iria ciumaga na kũu bũrũri-inĩ rĩu nĩ tũkũhota fill that gap na tũkorwo nĩ ithuĩ tũrahota kwenderia thirikari ona to itanda tu, hena indo nyingĩ tũrathondeka feeding tables cia thibitarĩ, nĩ tũrathondeka drip stand iria cikoragwo ci separate, twĩna maũndũ maingĩ tũreka. Nĩ mũbango gũkorwo na ũguni mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ ũrateithĩrĩria harĩ kuongerera namba ya itanda mathibitarĩ-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ namba cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 irongerereka. Nĩ mũbango ũrakĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, na oho nĩ ũrateithĩrĩria harĩ gwaka thoko ya indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.